Yes. You see, it is ordinary for people kulira wire. I think it is even our culture. Kulira kana beringi. Yes. I think kauduka ukari uduine witu in an informal way. Ona mwini wari boini ri atiri. Yes. Riri riri. Ugaikara totari. Yes. Tugichuizi kwa kuigua haha. We na cio ikara ta we na ki. Tori. Yes. No ngona mundu we ata goria sawari. Akora kietha steam. No iwa mundu we na matatu inyanya bara akiuga hey mundu kuu ni kumi. Ndukum ne kuritu. Ore muhela sitori ge. Tondu kundu guku. Ni woikaru oru. To kugeria mani. Na ena fuzo mahewa kenda. Yeah. Yothe cie wira. Ena Filipination ni tahana. Na nyamu cie wira moyare. Rĩu ni muthakari family yao ri the larger family mamwita mureri muno nĩ kwĩ andũ areri we. Yes. Na nĩ eragwo we na ni wariraga muno nake nĩ mureri beringi woma ndati maithori kwagĩa kaũndũ kara canguo ndagaga tũndũ arehaga ihoto nĩ mũramenya ũrĩa gũikarĩte ũru we. Yes. Watuĩka kaũndũ kau gũcanganwo mũndũ ngiri akagwo nĩ mwĩtagia andũ mbia nyingĩ mũno ngiri. Please admin, I propose 300. Pesa watu wanaweza phone. At least usisukume watu sana. Unajua si wote wako na hiyo ugufu na uwezo. Yes. But Ian Ray, his day of reckoning came. You see, mutumia yake oi kuria rutawira kwa mocha inari ari hao ngiri 22 na siga yari he mari masite ihuragia maigano mabataro itihingagia mothe. Yes. Ona kwa rugongori ni wakoragwe front line ya basari. Yes. Woka ne harambe uthire thoko athiaga woka ne maundu ma family uthia andu arutaga. Now the devil and his batoon ni maramuire kumwaneka kang'ang'a-ini wega. You see, tari guku twandikagwo ri you have to give an invoice. Yes. Heane invoice nigetha wika atia nigetha urihwo riu kuria ia ni kandikitwo ri ona kuri mageka atia ni makeanaga invoice. Yes. Nigetha mundu akirihwo na thiko ici gutikire invoices what do you call this physical. You send them on an email or they on groups or whatever. Yes. Riu ia ni andu karakabushirwo ka the family. Yes. Karanyitwo kumbacu agituma invoice kararirikanie gaikemba handu kararirikana date ni agutume koragwo tariki cigana tariki cio cia gutuma aya Yes. Akara na karatuma na haria karacungeire kanyuari ayukira ri karakorie message WhatsApp chat yakwira unread karakorie 800 unread messages Karora ando tatue dioguo na ni family maramwita gitonga chairman munene mwene indo Sonko ay buro basu you see iya nire karahegicithania invoice yako karatuma grupu ya family. Yes. Handu ha gutuma wira-ini. Yes. Karatuma the Geshure's great family. Akianirira miatu how do you horo kiru ini horori eku
Ririkana tukweria twina mbeca ciaku ciringi 300 Bibilia na itoana 155 Warekera Bibilia na itoana 155 thimũ-inĩ yaku account kameme ugacoka wekĩra ciringi 99 yes wona weka ũguo menya wĩ mbeca-inĩ ũmũhotani 300 na bonus nĩ cia 60,000 mũthenya wa mũthĩ ũracoka na iani nĩgũkwĩra nĩ ũhoro rĩ Kuna story tano zinazaliwa kila dakika. Leo tutaangazia moja tu, story ya mtoto Jaden. Story ambayo ilianza dakika chache tu zilizopita. Tunaweza kuona uwezekano maishani mwake. Chakula chake cha kwanza, hatua zake za kwanza, kuogopa wadudu, kuhitimu, bibi anayemfaa, kupanda cheo kazini, kufaulu maishani, watoto, wajukuu na kupitia kila jambo mazuri na mabaya. Kila kitu cha kutarajia. Kama tu historia ya mtoto Jaden, tunaamini story yako ni special na tunakualika uiandike pamoja nasi. Your story matters. Absa. Absa Bank Kenya PLC iko chini ya udhibiti ya Benki Kuu ya Kenya. Mobipol weno igotira skiza tunio the thĩinĩ wa thimũ yaku kuma kwa Mobipol wandĩka ndemwa ũmĩtũme kũrĩ 23175 igotira skiza tunio the ũngĩenda thĩinĩ wa thimũ yaku kuma kwa Mobipol. Oh yes kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩ ĩrakũria ũrĩmi wa cai kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans cia nginyagia mirioni 3 iria ũrarĩha na ihinda rĩa mĩaka 3. Oho KCB nĩ ĩragũra rũni rwa cai kuma kũrĩ SACCOs kana bengi ingĩ na magakũhe mweke mwega wa kũrĩha na mũbango mwega. KCB Bank, for people for better. Rwakĩigua rĩu iani ndũmĩrĩri ĩkũrĩa gwa the Gĩchures family great family to family nĩ great tukanĩte tuna tũcukuru yes na group ĩtagwo atĩa nĩ mũndũ andĩka about kana yandĩkagwo atĩa about group yes maugĩte when we come together great things happen. The group description. Yes. Oroyo urahire wale mwarĩrĩ. Nĩ atĩ Ian ũyũ mũtumia wake oya rĩha 22 o mweri iria itagaĩkaga rĩ. Cieherio mabataro matigaine rĩ. Aratũmire invoice ya 237 after tax. Oe. Oe. Ai urungu rwa family ngurubu-inĩ oguo wandĩka we ai daktari wakili consultant Dorovea Tedapreneur Cartel Cabal. Do that. Too. Yes. Yeah. Na hau nĩ hatachĩtwo nginya terms and conditions akandĩkwo ira expire 2027. Yes. The contract. Yeah. No mũciĩ warĩhagwo mbaũ na igĩrĩ. Na ndakwĩra tũma nginya ndora mataragia ngurubu-inĩ. Yes. Maria ina big way. Marahuke. Wazito. Kumbe tunaishi huku na mabankrola. Oh mazi. Wĩrwo nginya wahetwo gĩturwa ũkĩrega. Yes. Ukora mama wanyu uri ukora mũrevi andĩka atĩrĩrĩ. Hata MCA wetu halipagu hivyo. Ukisaganya mababa zako wandogo watatu, msahara sao hasijafika hivyo. Kijana uko na pesa. Kwingi. Na vijana wa siku hizi ni kama wanalipwa vizuri, wakati setu kasi ya barabara hii kwa inalipa hivyo.
tata wanyu nake uria wito kuna dispute ciothe because she's very loud kaga atiriri maria mothe mekagirwo nduma-ini king'ang'a-ini twi hamwe andu a nyumba. The worst part ni amuka mukare uri muteteri wake wakiri wake munene ni nyina wa Ian kuri iguruka uitha mukaguo mbeca wiki atia nacio aya mundu rumire ta kuithira kindu Ian nginya ihiga ria ng'ombe ria gucuna ria faito joto wina mbeca ici ciothe uiia wakwa ni ndamuitha woguo ngimurera na waregire nama nginya kurihira mwari wa nyukwa kigeranio oi ati mwana wa mwari wa nyukwa akirua guku ndungiruta kindu munene uyu thoguo anarego mbeca icio kuma guciarwo gwake ona tugiaka nyumba ino tumurereire ri ona horo twenda kurigeria cibo ndakaigue so ni kuthire ndakinyirio mucara ucio ni karari goru ka left group ni afati abia mi left yes ohoro wabi ohorere mukaugite aratimira kwa mucaina ucio akimwira muthuri ri ni ahithiire family white muno tondu akiuga ciake ni 22 ri 237 ici ri nuona he meri me kindu iguru meri ma 10 mathiaga ku auga ni megukinyirwo and you see that is hard evidence very hard evidence ucio ni undu utangiruga ono ngithigoti is addressed to Media Max Network ni biacara iriku ingi muhuraga na mukwandiki ata mundu njoyagira mbeca ku mugikira kandarathi nake ukamwira mbia to ni mwana ito ni mwana ndo igutara tongoragia saini ya basari na tongoragia na kurira waya ende ya Christmas karuta ngiri maisangara Christmas party na gegecagi kanyuga munyangati na wikira thondwe so yakabura ati icio akire mbeca ukigura mugunda umwe ino tangatho guku ni ya ngoni na kiengei wina igana hihi asa cio tio gwando ne merete ukunene hiyo ndo nginya undu utari munene atiriri Ian hetho ni ufatie kumbira na mbeca ta icio asa tu ni tubeca nginya ndirare homa overtime maku ma last year ciana cia muci wanyu ni cia kurwara njika mekira maguta ma ngũkũ na ithagu ndũngĩconoka ĩka wĩ mũkoroni we alipatikana alianikwo